Rĩrĩ ciana irĩ mũciĩ rũtha rũnene, aciari nĩ morĩtio kũnyitanĩra na honge cia ndini hamwe na anyiti itemi angĩ harĩ kũruta motungata mega ma ũreri kũrĩ ciana ciao nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kũrũmia mĩtugo yao ndĩkanyegenyũke. Akĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Baharini, kamishna wa Mathikauti Ruth Kenyaga nĩ atĩtĩrithĩtie na kuga atĩ Aciari nĩ magĩrĩirũo nĩ kũramata ũigĩrĩrĩki wao wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra ciana ciao kumana na icera rĩũru rĩrĩa rĩngĩmacũngĩrĩria gwĩkuruhania na mĩtugo mĩũru ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mimi pia nikiwa mzazi nahimiza wazazi wenzangu ya kwamba tuweze kujua watoto wetu wako wapi, wanafanya nini. Tuangalie kwa hizi wiki ambazo watafunga shuleni ya kwamba wanajua kama mzazi mtoto ameenda mahali ametumwa, anafuatilia, anajua hako pale naye eh, na walimu pia tunawaambia waweze kupeana kazi ambayo watoto watakuwa wanafanya nyumbani. Pia sisi kama watu ambao tumejitolea kwa familia ambazo tumeweza kujua, tutafuatilia tujue kama watoto wako nyumbani wanacheza mpira ama wamerudi kwa genge. Hasa wakati huu ambapo hawatapata chakula nyumbani, tunahimiza wazazi wawatafutie chakula ndio watoto wapate chakula, wasiende kuombaomba, wasiende kutambaa mtaani kutambaa hapa na pale wakitafuta food. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Baharini Charles Kimani nake akiuga nĩ kĩeha mũno kuona aciari aingĩ nĩ matiganĩirie ũigĩrĩrĩki wao wa kũrera ciana ciao na kwĩgwatia arutani ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hanene harĩ kũnyegenyũka kwa mĩtugo ya ciana na kũrĩa orĩtie aciari gwĩtĩkĩra kũigĩrĩrĩka harĩ gwĩkĩra mĩthingi mĩega mĩtugo-inĩ ya mwana arĩ o mũnini oro ũndũ ũmwe na kũmenya wega arĩa maceraga nao. The parents have let the children to be to belong to the teachers. In fact, the teacher is the parent, the teacher is the doctor, the teacher is the pastor, the teacher is the everything, and some parents don't even care. The children learn from what they see. And when they see things done in the broad daylight, where two males are marrying one another, we are very worried. All our work will be rendered to zero. Zipporah Waithera ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathikauti mwena wa Naikuru nake akiuga aciari na mũno makĩria arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia gũkomwo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩra ihinda rĩao na ciana ciao na gũkorwo marĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao itinekuruhania na gũkorwo magĩthiĩ kwĩrorera thinema iria kaingĩ cionanagio hĩndĩ ya rũtha na kũrĩa nyingĩ ciacio cikoragwo cirĩ cia ũrathoni. We as parents, let us try to restrict whatever they are watching. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ megiĩ mathomo, njĩtagwo Njoki wa Maina.